Kũrĩ maũndũ mũndũ oyaga tarĩ ma mũtugo ta gũkĩra rũcinĩ, kumagara na gũcoka, ona kana kũhota kũhũthĩra ciĩga ciothe cia mwĩrĩ. Cemania na Emmanuel Njashi Gĩtaũ wa ũkũrũ wa mĩaka 33 ũrĩa mĩaka 18 mĩhĩtũku arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndarĩ na thayũ mũingĩ kwa mĩeri 7, tuge nĩguo ũhoro wanjagia. Koguo 2002 nĩguo ndagĩtarĩ mamenyire ndĩna thĩna ũyũ, ndĩna BP nĩ igũrũ mũno na nĩ ĩthũkĩtie kĩndũ. Ndeciragia no ta kahoma ũrĩa ũngĩnyua ndawa ũhoro ũcio ũthi, no rĩu nĩ mĩaka rĩu nĩ ĩno nĩ anga 15 years, mĩaka 15 rĩu. No tondũ thĩna ndũhũraga hũdi, mũthenya ũmwe wa mĩthenya Gĩtaũ nĩekorire atarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, na thutha wa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩerirwo arĩ na thĩna wa higo, ũndũ ũrĩa wabataranagia ekĩrwo higo ĩngĩ. Ndathire India kũndũ ndaikarire mĩaka 2 bũrũri wa ageni, kũndũ ndahũthĩrire mbeca ciakwa, okay, nĩ mbeca cia aciari ikĩhũthĩka ciothe igĩthira. Kũndũ nginya tũtarĩ akristiano kana Indians kana andũ ao matũĩivire mirioni ta 2. Thabarĩ yaritũhĩra hau ndĩigana kũmũtigithĩria, kũrĩa rĩu athĩnjĩtwo maita 14 nacio higo acenjetio maita 3 ikĩmũremaga. Nginya makĩharĩrĩria gũkua, kũndũ manjĩraga ndĩna mĩeri 3 ya gũtũra, hĩndĩ ĩyo nĩ 2007. No imagine Gladys ũkĩharĩrĩria gũkua rĩu ũtigaria mĩeri 3, you know such a thing, eh? No Ngai nĩ mwega tondũ rĩu nĩ 9 years kuma hĩndĩ ĩyo. Kumanagia na hau Gĩtaũ nĩ kũrĩha arĩhaga nĩguo athi kahinda kanini maita 2 o kiumia, ũndũ ũrĩa aingĩ aitũ tuonaga tarĩ o wa mũtugo. Harĩ we Gladys, wanyua maĩ maku rĩ, ũthiaga keheri-inĩ ũgathiĩ kahinda kanini. Niĩ hakwa ndĩhaga gũthuguma maita 2 wiki, Monday na Thursday, nĩguo njĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ we Monday thiĩ thibitarĩ ũgathugume na Thursday otaguo. No ona kũrĩ ũguo Gĩtaũ ndarĩ arekia kĩoneki gĩake kĩa mũtũrĩre, na nĩguo ahote kwĩrũgamĩrĩra na gwetha ũboco wake wa o mũthenya. Nĩ ndugaga snacks, nĩ ndugaga crisps, nĩ ndugaga njũgũ. Though ĩna challenges ciayo tondũ capital nĩyo thĩna, but at least hau hanini ndĩrahota nĩhotaga kũruta. Ngĩra mũgũnda nĩ mũruru, ta rĩu kwĩna mbura, ndĩna mũrata ũndeithagia, at least njugaga mwĩrĩ wathira hinya meciria meho. Ĩnaguo hinya ũrĩa ũmũtindĩkaga ona thengia ya kwĩrwo ndangĩikara makĩria ma mĩeri 3 nĩ ndagĩtarĩ umaga kũ. Ngai nake agoka hakuhĩ nawe. Ningĩ nĩ ahete family very considerate, othe gũtirĩ ũte no akĩona othe marĩ othe nĩ mendaga gũtuĩka donors, no nĩ mwĩrĩ wakĩregaga. Koguo nĩ makoretwo me hakuhĩ na niĩ mũno, and no wĩcirie that great love ta my dad akandehe thĩ ĩno, arabu ningĩ akahe higo, akarehe thĩna tondũ onake higo yake atigarire nĩ yathũkire, na akĩanjia dialysis na agĩtũtiga. Nginyagia rĩu Gĩtaũ nĩandĩkĩte ibuku rĩrĩa arageria gũthomithia mũingĩ narĩo bata wa kũnyua maĩ na kũmenyerera ciĩga cia mwĩrĩ. Kũndũ ndathĩnjirwo mathĩnja 14, ngĩheo higo 3 ikĩregaga nĩ my brother, my father nĩ warĩ wa mbere, my brother arabu my sister, ciothe ikĩrega. Maugaga ndĩna kĩndũ gĩtagwo lupus nephritis, mwĩrĩ ũrarega, any implant ĩroka mwĩrĩ ĩka reject. Rĩu eventually rĩ, nginya makĩharĩrĩria gũkua, kũndũ manjĩraga ndĩna mĩeri 3 ya gũtũra, hĩndĩ ĩyo nĩ 2007. No imagine Gladys ũkĩharĩrĩria gũkua rĩu ũtigaria mĩeri 3, you know such a thing, eh? No Ngai nĩ mwega tondũ rĩu nĩ 9 years kuma hĩndĩ ĩyo, na no ndĩratũra na no ngũtũranga. Ona thengia ya Emmanuel Gĩtaũ gũkorwo arwarĩte gwa kahinda ka mĩaka 15, nĩonanĩtie kũrwara ti kũ mũico wa ũtũũro, kũrĩa andĩkaga mabuku Na gũthondekera andũ cebecebe cia kũrĩa iria imũteithagia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ nĩguo ndagakorwo arĩ mũrigo mũtũrĩre-inĩ wa andũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Mũgumo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.